Nigweda kwe mwe kioyo, nigeitha demuge yi nyuothe theinu walitua reake Jesu, mwathani agosho. Niro shini rogeruega, turake nilaithe vito. Netodo ni atwekete maudu mega, ana mautugi, ni atu menyereire, ni atu gitirete. Na igurulea maudu mothe, neonile kwa gireire, tuara hoke, tuina mihomo ya muoyo. Na kugo ni tulina gitumi keiganu gia kuira gai vito ni thegio, tuire gai vito ni wega. Na ni joe dagitwara horira toho, ona dagituma tukoroho toho. Na ni joe ni yago tuweka maudu manene, ni yago tuweka maudu mega. Na ni joe ni yago korowe muradhime, otoleo na nijirigire iri ate gai vito ni yago turadhima. Theini waki ugogi ya kegetheru. Kogo mwiroleri vito, we mwiroleri vito wa nyubaito TV, oharea hothe ogekorole, alea mwekura ihumono, alea mwe diaspora, alea mwe kukufurorine, inyuothe nedera kumunyita ugeni, deino wale itu wale yake Jesu, na gweda kumunyita ugeni na ajira ya mwanya mwono, todu mudenya uomothe, it's a special day. Notu ineru yugurura tuinaga, deine wa Sunday school, ona deine wa Sabbath school, toko iga, this is the day that the Lord has appointed. Uyo neguwa mudenya ule ya gai amulire, na gai yale nodu, ale dago kuira, kuhetukira kui dugate yake nie, dugate tarikiene, na niyo doshio ni dae kwenye itoge ni karibu sana na geta tuigu ulea fafa alaeda kuga roshini ruwa umothe. Odolea we wago tutaithia theine wa spiritual life. Ulirikana to ikaraga mitulire ili theine wa theino. Netule na mitulire physical. Ulea tule ya gairio. Ulea tuwe hubaga guo. Ulea tuwe kama uruma mothe. Tuwe kama tukare mamegoda, tukahura biashara, tuka kama uruma shi umothe. Nigetha ũtũũro ũyũ ũtuĩke wa kwagĩrĩra na ũtuĩke wa kũgacĩra na nĩ harĩ mũtũũrĩre ũngĩ kana there is another life ĩrĩa twĩtaga spiritual life. Na spiritual life to ithuĩ a Kristiano tũtũũraga ona andũ aya angĩ nĩ marĩ na spiritual life. Ona arĩa matarĩ a Kristiano na matarĩ a ndini ona arĩa matetĩkĩtie Ngai they have a spiritual life. Tondũ thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ kamũgucĩrĩrio nĩko twĩtaga inclination. Gaku gucĩrĩria mũndũ you have to worship something. Nĩkĩo wonaga arĩa matoĩ Ngai nĩ mahoyaga Ngai cia mĩhianano. Arĩa matoĩ kĩrĩkanĩro nĩ marĩ na maũndũ na irĩra macarĩtie magakorwo menacio. Ona ithuĩ tũtigĩte ona thutha tondũ ona mũhĩrĩga witũ nĩ kũrĩ mũtũrĩre ũrĩa maithe maitũ kiugo kĩa Ngai gĩtanoka matũraga na nĩ kwarĩ na kĩũndũ kana ũndũ wa maragĩria na kũu makagĩa na inclination ya kũgĩa na worship ya mũthemba. Ithuĩ no tũgire mwathani agocwo nĩ tondũ nĩ atwĩgurĩirie in a very special way athomi a Bibilia, arĩa twĩtĩkĩrĩte Jesu nĩ mwega, arĩa twĩtĩtwo a Kristiano nĩ tũrĩ na ũtheri mũnene wa gũtũ guide theine wa spiritual right. Kyo ithuĩ twĩtĩkĩtie tugaga atĩrĩrĩ maisha to maya. Tugaga maisha to maya tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na ũtũũro ũngĩ mwega Ngai aharĩrĩtie nĩ ũndũ wa atheru ake. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩkĩo tũkaga haha tũkaarĩrĩria ndeto ĩyo tũgacimba maandĩko tũkenjera maandĩko nĩgetha tũmenye ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩtie nĩ ũndũ wa arĩa mamwenda. Kwoguo karibuni sana na nĩ ngwenda tũgĩe na ihoya inyinyi na nĩgetha tũhoe Mwathani atũtongorie. Ekani tũhoe. Nĩ twenyihia mbere yaku mũthamaki tũkĩambĩrĩria kiugo gĩaku gĩtũma roho waku mũtheru nĩgetha tũtaũrĩre ũriku na wariĩ wakĩo. No tũhe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩega thĩinĩ wa Kristo nĩ twakũhoya. Amen. Nĩ wega mũno. Kwoguo thabatũ ĩyo ĩrĩgĩte mũthenya ũrĩa twarĩ haha rũcinĩ rũu nĩ twaririe ũhoro wa gũthikĩrĩria, ũhoro wa kũpay attention. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ũmwe ũthiĩte mbere itũ. Na rĩu kĩrĩa tũreka nĩ gũcaria makinya make. Thĩinĩ wa gacĩra kau ka muoyo he ũthiĩte mbere itũ na tũmwĩtaga Jesu. Na rĩu rĩ nĩ gũbuata nyayo. Neko follow the footsteps of Christ. Kurumirira makinya ma Jesu. Kwoguo muthenya ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kurumirira makinya ma Jesu na to kurumirira nĩ kurumirira na njĩra ya kwĩhokeka. Nĩ atĩrĩrĩ.
ugikorwa we na murata waku muheanete gitio muno murata munyitanite na mwendanite muno murata muteithanagia maundu na ikaraga kuraihu nawe uikaraga kuraihu nake tuga for instance e America nawe biguku none murata wa wagitikia mbere muturireini waku murata ucio waku wethimo akuhuriria kwire hello ni goka kugucerera mwerine wa Dithemba no dire na muthenya uria droiga niguo goka no ihinda ritana thie muno ri ni gukumithia riria goka riu hindiria werwo guo ri na murata waku ni muikarite kahire kanene mutonanite na mwendanite ni amuteithanagia ni munyitanagirira ri kiria kigia thiini wa mundu ni meciria makwiharĩria ni meciria magwithagathaga tondu angikorwo murata waku ni agoka Dicemba no nginyagia wike maundu mana wiharĩrie nigetha ukamwamũkĩra na gĩtĩo na gĩkeno nigetha rĩrĩ ona akĩagakora nĩ etereirwo koguo mũndũ angĩkwĩra nĩ ngoka ũcoke wĩikare o ũguo wĩikare gũtirĩ ũndũ ũreka andũ aingĩ mathiaga magacaria ona kũrĩ mũndũ ũngĩkomba rũni nĩgetha hake nyũmba rangi athondeke agũre itĩ furniture njega athondeke maũndũ make nĩgetha mũrata wake oka agakenera icera rĩu okĩte ithuĩ akristiano nĩ tũrĩ na makĩria ma mũrata wathoma thĩinĩ wa mbuku ya injiri ya Johana na nĩ tũthomete mũno mbuku ĩyo yugaga o kĩambĩrĩria ũcio kiugo arĩ kuo na ũcio kiugo rĩ nĩ atũmire indo ciothe igĩe kuo koguo kiugo rĩ nĩwe watũmbire ithuĩ twĩ wĩra wa moko make na hĩndĩ ĩrĩa atũmbire rĩ nĩ twacokire tũkĩnyitwo nĩ thĩna tũkĩgwa mehia-inĩ no nĩ atwendete mũno ũcio kiugo nĩ atwendete mũno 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 ona tũtanagwa mehia-inĩ na wendo ũrĩa twendete naguo warĩ wa hakuhĩ ũũ atĩ ndangĩahotire kũrekereria ndũgũ itũ nake ĩtuĩke nĩ yathira na ithuĩ tũtuĩke tũrĩ agũthira na nĩ twagĩrwo kĩene koguo rĩ agĩcaria ũrĩa angĩcokia ndũgũ itũ nake agĩtwenda tondũ Bibilia yugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ mũno na rĩrĩ agĩcoka to gũtwenda atwendire twahetwo thĩ ĩno nĩ Ngai tũmĩikarage planet earth koguo rĩ agĩikũrũka agĩũka akĩoya mwĩrĩ ta ũyũ twĩnaguo akĩoya mwĩrĩ akĩhumba mwĩrĩ witũ nĩyo twĩtaga incarnation na oya mwĩrĩ witũ rĩ agĩũka agĩcera gũkũ bũrũri thĩ itũ akĩrangaranga gũkũ gwitũ akĩhumba nguo citũ akĩrĩa irio citũ agĩkoma ũrĩa tũkomaga na akĩona marĩa tũhĩtũkagĩra na nĩ ũndũ wa gũtwenda rĩ nĩ endire gũtũruta thĩinĩ wa thĩna ũrĩa onire twĩnaguo thĩna wa kĩ wa mĩrimũ thĩna wa gũkua thĩna wa ng'aragu thĩna wa gũthiĩ njaga thĩna wa kũigua ruo mathĩna macio mothe rĩ akĩgĩa na first hand information na akĩmenya ũrĩa mũndũ aiguaga tondũ ehumbire mwĩrĩ wa mũndũ ehumba mwĩrĩ wa mũndũ rĩ ahĩtũkĩra maũndũ macio mothe tũhĩtũkagĩra rĩ na agĩa na experience ĩyo rĩ agĩcoka akiuga baba aya no nginyagia ngũgũrĩre nĩgetha matuĩke aku akĩũrio nĩkĩ ũkũruta akĩũria thogora rĩ nĩkĩ ndĩrendwo nĩgetha andũ aya ndĩmagũrĩre baba nĩgetha andũ aya ndĩmacokie thĩinĩ wa mũbango wa Ngai akĩrwo thogora nĩ gĩkuo thogora nĩ kũruta thakame yaku ndetigĩrire hĩndĩ thogora nĩ thakame oigire no thakame ĩ ndĩkĩrĩ tayarĩ baba kũruta thakame yakwa nĩgetha ndĩmagũre nĩgetha ndĩmatue rũrĩrĩ rũtheru ndĩmatue kĩrĩndĩ kĩa Ngai na akĩruta thakame yake ti theru nĩguo maandĩko maratwĩra nĩgetha agũrĩre Ngai andũ aingĩ
akuma thini wa ndurire ciothe akuma thini wa mihiriga yothe akuma thini wa miario yothe murata tiungi ni murata Jesu na reke ngwire mandiko maranjira atiri inyuiri mwene inyue ti inyue amu ni kugurwo mwagurirwo mukirutirwo kindu kigoro muno mukirutirwo thakame ya gaturume gatari na kameni na gatari na kaugo ari gutugura agikua na agithikwo ni undu wa hinya na uhoti wa ithe akiriuka muthenya wetatu ariuka muthenya wetatu agiikara guku thi matuko mirongo ina agiikara na arutwo ake amwe a aria agurite akimera riu ndina wira ngwenda kumuhe ngwenda uhoro uyu mwega wati andu ni maguritu andu ni matuitwo kirindi kia ngai uthie uhunjio kuri nduriri ciothe uhunjio kuri mihiriga yothe na riri mahunjirio andu acio ri maumenyari manjiririe kuharirio tondu thino ni guturaga thu yao thino ni guturaga nduira ni nguka na nigetha ndimoe na ndimatware haria ndi nigetha haria ndi nao magiage ho kiu ni kiiraniro giake kuri arata ake koguo ri hindi iria arikirie guthie mucii wa matuini atigirie arutwo ikumi na iri na akimera ngwenda riu muhunjie uhoro uyu mwega thiinie wa thi yothe na kuu matuini ri mundu umwe ni aheanaga kabisa imaginary Jesu akinya matuini ati ni monirwo magiceranga kuu matuini na mundu wetagwo Gabrieli muraika Gabrieli nika imaginary nika ngerekano ni rugano rwa ngerekano na hindi iria maceraga kuu matuini ri Gabrieli akimuria atiriri Mwathani Jesu ni wathire kuria thi ni ndathire wathire ugikora andu kuu mathinikite muno manyariritwo ni uria muru muno na ngiririria kumakura nigetha matuike kirindi kia Ngai na riu ri ni ndathire na ngiriha thogora na thogora ndarihire the ultimate price ndarihire na muoyo wakwa thogora uria wetirio wari njite thakame yakwa ngue ni undu wao na riu ri andu acio ri ni ndirenda kumahariria handu guku matuini nigetha moke matuike kirindi kia Ngai haria nii ndi na umagiage ho Gabrieli akimuria atiri riu ri ni mamenyire Jesu agikira akimwira ati andu acio matiui na guguthia atia nigetha mamenye akimwira ndi na andu ikumi na iri na andu acio ikumi na iri ni ndamahe wira wa guthie thiini wa thi yothe mahunjirie andu a nduriri ciothe uhoro uria mwega koguo ri Gabrieli akimuria atiri suppose andu acio ikumi na iri matinathie Jesu agikira akimwira thikiriria mangiaga guthie ndirĩ na plani ingi plani ni ati mahunjirio ni acio ikumi na iri nao aria mekuhunjirio ni acio ikumi na iri mahunjirie acio angi nao acio mekuhunjirio ni acio mahunjirie acio angi nao acio mekuhunjirie acio mahunjirie acio angi na uguo niguo uhoro uyu waiyurire thiini wa thi yothe ni atuonete ithui ona Gikuyu ona andu a Kenya koguo akiuga ona Kenya ri ndumiriri ni igakinya na ni kuri mundu witagwo tawe we ujiroreire na ni kuri mundu witagwo ta murata waku ucio utaranjirorera na ni kuri mundu witagwo kana murata ungi wa murata ucio waku na ni undu ucio ri Jesu akiuga atiriri uhoro uyu gutamba na undu wa gukinyanirio ni aria manjitikira guoguo ri arutwo mahunjirie andu a mbere kanitha wa mbere magicoka andu aria metikirire makiigirirwo murigo ucio riu na inyui thiei mutwarithie ndumiriri na hau hangi aria nao metikirire thiini wa century ciothe tondu undu uyu wahanikire 2000 years ago thiini wa century icio iciukite ihitukite century ta mirongo iri uhoro uyu ukoretwo ukihunjio gutiri ritwa popular thiini wa planet earth kana thiini wa thiino gutiri ritwa ringumo ta ritwa ria Jesu gutiri ritwa ithome ta ritwa ria Jesu agikiuga atiriri meguthi makinyaniirie uguo makinyaniirie uguo makinyaniirie uguo no ni atiriri hindi iyo gituathomire atiriri thiini wa buku ya Mariko 16 kamwari ga 15 ni undu ucio thiei thiini wa thi yothe mukahunjirie andu uhoro uria mwega wa uthamaki wa Ngai na uria wa gwitikia abatithio ni akahonoka koguo condition ni imwe Jesu aheanire ya andu kuhonoka ni kubatithio
Ogo agikoni ukahonoka uhonokio weho theini waria afatithie kana aria mekufatithio. Leo ule matiatigirwo meke guesswork. Matiatigirwo mecirie kubatithio ni kuga atia, kubatithio ni gwika atia. Rekei tutaure kubatithio. Ugithoma riu theini wa buku ya Mathayo chapter 3. Uhoro ucio uigitwo guo ta utheri wa muthenya. Tondu tuthomaga uria athire ruini rwa Jordan. Na agikora mundu wetagwo Johana muru wa Zakaria nake ni kubatithania abatithanagia kuu. Ah, Jesu hindi akinyire Jordan agithiarorete haria Johana ari akimwira Johana ni doka na gweda ubatithie. Aha. Kugu hindi ria thire kwi Johana Johana amuroro guo ri Johana agitaugiro uyu ni Jesu. Uyu tita muthemba uria ndirabatithia tondu aria batithagia ni aria metukanitie aria me thiini wa mehia no ni meririte mehia mao ni marenda kugarurukira Ngai marenda gutuika ciana cia Ngai ni undu ucio maroka maciarwo ringi na njira ya kurindwo maaini kubatithio tondu kubatithio ni kurindwo maaini kiugo baptizo tigi agikuyu kubatithio tigi kuyu kiugo baptizo ri ni kuga atiriri ni ukoya kindu ugagitobereria ugakirinda maaini na ti maaĩ ma kawaida ni maaĩ me na rangi wa kugarura kindu kiu either ni yellow kana ni red kana ni blue ta riu andu aria mathiaga makoya gitamba ya kieru nenda gukigarura athiaga gacaria rangi wa bururu tene ni kurari very famous na uhoro ucio ugathii ukoya gitambaya giaku kia white ugathii ugagitonyia maaini me na rangi wa blue kana rangi wa red ugacoka ugakiruta wakiruta gigate kareria ya tene ya white gigatuika gitambaya kiu either ni kia blue kana ni kia yellow kana ni kia black kuringana rangi uria wikirire kurinda kuu maaini macio ri nikuo gwitagwo baptizo. Kugu ri agikiuga andu aria othe mekwenda kugarurukira Ngai. Andu aria othe mekumwenda Jesu ucio wa medire na akiriha thiri mutharavaini. No nginyagia mabatithio nigetha moimbure ni makuite magakuira mehia mao na magacoka kuriuka weru theini wa Jesu Kristo. Kugu ri akiuga thiei theini wa thi othe muhunjiria andu uhoro uria mwega na uria wagwitikia abatithio ni akahonoka. Ni witikitie? Ni ubatithitio? Tondu murata Jesu ni aroka. Kiranero ni atiri ndathii riu gwa ithe witu ndathii kuhariria handu na ndarikia ri ni ngucoka. Riu ri kwihariria na ithuĩ kuria twagirwo ni kwihariria nigetha Jesu agiuka akore twi tayari ni kwihariria gwa kurumirira makinya make turumirire nyayo ciake. Na riu ri nikio ndagutuma thiini wa Matthew chapter 3 tondu makiteretania na Johana. Johana akigiria ri Johana ni endaga kumugiria kubatithio. Jesu akimwira thikiriria ndikwenda gutiga andu akwa nondu makeyuragia. Johana akimwira itarakibatithia tawe na ndirabatithia aria mena mehia aria meririte mehia mao. Akimwira giki ni giko kia uthingu njitikiria riu nigetha tuhingie maundu mothe maria maringanite na uthingu. Johana riria aiguire uguo akimwitikiria. Jesu akibatithio kwi muthenya andu othe makiona nigetha uhoro ucio konifamwo na kuria umite ri uhoro ucio turerwo atiriri ati roho mutheru agiikuruka akiuma iguru agiuka akiuma iguru riake atariĩ ta ndutura na mugambo ukiiguika ukiuma iguru ukiuga uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno ningenagio niwe. Koguo ri Jesu agi set example. He leads by example. Jesu ndatongoragia andu akamera thiei mugeke ni amonagia ndamwira muthi mugeke una na una na una. Aria mareharĩirie undu wa gucemania na Jesu riu marumagirira makinya ma Jesu moragia atiri undu uyu ni Jesu ugite undu uyu ni Jesu urutanite. Jesu eko? Jesu e thiini wa maandiko. Uyu ti uhoro wa mabishovu. Uyu ti uhoro wa mapasta. Uyu ti uhoro wa evangelist tani.
Oyo ni uhoro wa Ngai we mwene. Igimenyana kini uhoro wa Ngai we mwene. Ni ngwa thome gicigo gito kia mbere. Thene wa jiri tauri adikitwo ni Johana. Oyo ni uhoro wa Ngai todo Jesu tutanathoma kiu kia Johana gweda tuthome thene wa buku ya Mariko nigetha tsoke tuthome thene wa Johana. Tuguthoma Mariko 11 kamu hariga 27. Hede mweri atogoria adini atogoria amakanitha nimathire kwa Jesu na mathi kwa Jesu uhoro uyu ni waciriirwo muno uyu riu turaria na inyui gweda uthome hamwe nani Mariko dakwira ni Mariko chapter 11 na gweda tuthome kamuhariga 27 Mariko na ni gweda muiroreri wakwa na muthikiriria wakwa we nyenda muno ukururire handu haha ukururire ciugo ici angikorwo ni uri na Bible yaku ni gweda ogoro na Bible usiandike handu karatathi ni tondu dikwenda ciugo ici gaehera meciriini maku kana ikuriganire ni ciugo cia bata muno tondu ni njui ni twendete Ngai na tondu twendete Ngai mahinda maingi ni kugiaga na roho wa kuhingisha andu a Ngai. Leule Jesu akirie akwiriirie muno kuma thiini wa thino nigetha thi matuini ni akonfrontirwo kana ni oimiriirwo ni atongoria a dini yake Yahudi ni oimiriirwo ni atongoria taria maratutongoria muthenya wa umuthi na makigia na ndereti ndikiru muno na ndereti niyo ndira tuingire thiini wayo tondu tulerwa atiriri magikinya oringi Jerusalemu na rĩrĩa acangacangaga hekarũ-inĩ agĩkorwo nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa ona athuri acio nĩo marĩ andũ arĩa matongoragia andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩroho spiritual life ĩrĩa ngwetire tũkĩambĩrĩria kwoguo mũtũrĩre-inĩ wa kĩroho-rĩ nĩ tũrĩ na atongoria and we have to respect them no rĩrĩ ona tũkĩmarespektaga-rĩ ni wega tumenyekana piu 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 ndeto iria maratuhe ciumite kwi Ngai tondu haha ni ngwenda wone kaundu turerwo atiriri muthenya umwe agithie heka Jerusalemu akeingira thiini wa hekaru na hindi iria acangacangaga kuu hekaru-ini hindi iria aceraceraga kuu hekaru-ini agikorwo ni athinjiri Ngai andu a kuma muhiriga-ini wa Haruni andu a Musa tondu Musa ari wa muthi ari muhiriga-ini wa athinjiri Ngai ari murabi agikorwo ni acio athinjiri Ngai agicoka agikorwo ni andu angi mari athomu muno aria twitaga theologians. Theologians ni aria mekaga study of the word of God mekaga theology agikorwo ni theologians metagwo afarisai agicoka agikorwo ni angi mari na wathomu riu makiria metagwo andiki marua andiki marua ona ni metagwo royals metagwo arutani a watho they were royals makimukora agicoka agikorwo ni athuri a kanitha mai hamwe riu group iyo yi hamwe yothe agikorwo ni kiama kiari very very strong kiari na andu ogi muno kiari na hinya munene muno uhoro-ini wa gutongoria andu njira-ini cia Ngai makimukora mamukora verse 28 tukerwo atiriri makimuria atiri wikaga maundu maya na wathani uriku ningi nu wa kuheire wathani ucio wikage maundu maya kuguo magikora Jesu makimwira nituonete maundu maria ukoretwo ugika ni uriukagi ni uriukitie andu ni uhingurite atumumu maitho ni uhonetie cionje athĩni onao nĩ ũmekĩte maũndũ mega marĩa ũmekĩte ta twĩre atĩrĩrĩ maũndũ macio rĩ wĩkaga na hinya ũrĩkũ authority wĩkaga na ũhoti authority nĩ ũhoti wĩkaga na ũhoti ũrĩkũ ũrutĩte kũ ũhoti ũcio wa gwĩka maũndũ macio wĩkaga tondũ tũrona wĩna ũhoti wa mwanya kuguo hĩndĩ ĩrĩa mamwĩrire ũguo rĩ Jesu akĩmacokeria verse 30 kana verse 29 nake Jesu akĩmera atĩrĩ nĩ ngũmũũria kiugo kĩmwe na inyuĩ mũnjokerie na niĩ njoke ndĩmwĩre wathani ũrĩa njĩkaga maũndũ maya naguo
Kogo yitua kemera dhikiria idena kiulia, idena kigo kemwe tu, niye ngwenda kumuulia. Na wana mwaja okeria kigo kemulia, na niene kumuera, korea dutaga hinya na uhoti uyu. Hedi ya maigu ilio guwale magi yeterera lehu, dhikiria lehu, magi yeterera. Neatirere, ovatithania wa Johanna, woimire igoro kana woimire kuri adu. Jokeriai. Kugu Jesu wakimera atire, woko ni kuri mudu wikaire muno, woko Yahudi. Nimumuwe mwinyiwe, nyiwa thejeliga inimumuwe. Ona yuma pastor ya murajirore ya nimuwe Johanna. Ona yuma bishovu ni mwe Johanna. Ona yuma reveredi ni tuwe Johanna. Idhu othe ni tuwe Johanna. Todo horo wake ni mwadike dhino waki wakia gai. Dhino waki reikane. Eta kwa Johanna mubatithania. Na kubatithania kure Johanna abatithanagia nakuo. Ti kubatithania kwa mudheboge ni kubatithania na mae. Na ni mae maigi. Ali dagado mae ni Johanna. Dini siyo dhena aduo dheni mwe yugo. Ona popu ni yugo. Hatire mundu utoi, dirahu dhira leto wale uli yake, in good faith, todo, atogoria all the adini, ona mabishovu mothe, hatire mundu utoi, Johanna abatithanagia, najira, yakuli dadu, maini, zini, waru, weru, wetago, roweru wa Jordan. Nani hede mwenye aso, kiri ya gedhama, agedhie kudu wetago, ainoni, gukuhena salimu, na agedhina abena kubatine, na abibia kwa igatere, todo, kou, abatithanagiria kou, aino nire kware na mae maige kuguo ne kubataranetie mae maige riria mundu arabatithio aha riria leo Jesu akimoria tiri ubatithio cio Johana abatithanagia naguo ucinywe muwiri woimete igoro kwe gai kana woimete muhuhuine wadu ni andu mathondekete na akimera atiriri jokeriai na hindi no Jesu atigaritie thiko ithatu tu abo mutharavaini. In fact, ya tigaletia di kuigiri todo, I think it was on Wednesday. Then wakiumia kila tuita, the Passion Week, makemu confront, makemuri ya kiori ya kiu. Na haki ya kemera, nego muira, nego mushaokeria, utina dhina, I will answer your question. No one I knew hali udogweda moje ile, tajirai ya tiri, uvatidhio wa Johanna li, na leo nguwa dreda kuulia li, atugatili, leo dhina nawira wa shirika, leo dhina nawira wa atugatili. Na kukikoro we mushirika na niura ajigua, ona ala kiulia kini kiogwelirio kurulire haha. Muthenya wa kiumia wa thikanitha kana wa madi kana muthenya ole ona kana omuthi ona kana muthenya ole ungithura guthiga thikanitha kana ole ole thikanitha. Uthi ukore mutungatiri umwire ndina kiulia ndirenda gukuria. Ovatithio wa Johanna ri. Woimite kwi Ngai kana woimite kuri andu. Woimite na kuvatithio cio. Ovatithio cio wa kurinda andu maini ri ariku. Aria metiketi uhoro uria mwega. Aria mahonoketi ni Kristo Jesu. Aria merigire kuona uhonokanio wa Ngai. Acio ri ubatithio cio marabatithio na mabatithagio naguo ri. Woimite kwi Ngai kana woimite kuri andu. Andu aya ri ni mari na icokio. Mwigire atiriri. Kiriria ri. Devas that one. Araiga atiriri. Nao magiciria makimwira atiri. Leo meadhi marewika. Na umage Siria makira na atiri. Oenyewe leo marera na wae. Toge kiuga ate waimire iguru. Atoria nige neke kiagiririe mwetekie uhoro wake. Toge vitu hegeza he Jesu. Tomwere ufatithi wa Johanna waimire iguru. Niyago tuulia kiulia na togo kutu hadu hairu muno. Tone toku wanekana kweno tuleka. Kana tutareka tuwagiriru onegueka. Kana tuleka ulea utagiriru onegueko. Todo guirele uogoro doe. Aya unagutuweka maali karaje. Onagutuweka maali adu atogoria akiroho. Matia vatidhieti yone Johanna. Nemairire Johanna. Mukire ule Johanna okire naguo. Wago vye kuhujia na kuhueru ini. Adu wagimu igane muguruki. Uhorosio wago keo hete. Guwearu aru agamira. Ake oha mwishivi, aliyage uke waha kona adalariki kuweru ini. Odosio, ugetu mama munyarare. Todo mali adu akirathi. Mali adu mali iguru muno. Na kiulia kiri ya mora na gijene ya tiriri. Tithe roga inoaliria modu toyo atigeta idhwe adu afatoguo. Afalisai na niguo tuenothi gumwiki.
No atigana na idwe athe jeri ngai ah Kayafa. You can imagine Kayafa as being baptized by John. You can imagine modo wega to munene muno theine wa kanitha bishop agithiko batithio ne modo we weroini nikio makiridicue makinyarara makira Johana theine wa process ya kuira Johana ri makira wedi wa ngai makinyarara wedi wa ngai kuguo riu arakimera atiri githikiriria riu andu wa ngai ubatithio ri waimire iguru kana waimire thi makira na ati tungithie tuge ubatithio uyu waimire iguru ni agutoria twaregire kubatithio niki tondu matiari abatithio dina evidence eni ruka mugwaja kamwariga 30 uthi uthome hau ukururire ndiandikite hau tv ni no kau andika matietikirire kubatithio ni Johana na ni undu ucio mariko makoiga atiri makirega uria ngai edete ameke Woguo ri ngai endete mabatithio matuike ciana cia ngai maciarwo ringi riu meharirie ni undu wa kwamukira Kristo Mesia agiuka hindi ya mbere tondu wathoma thiini wa Luka chapter 3 verse 1 to 6 ubatithio wa Johana waharagiria andu nigetha macemanie na Jesu agiuka kuproclaim uthamaki wa ngai thiini wa thi ino Woguo ri Wale wa kuonania ati ni merirete mehia mao ni magarurukire ngai ni matiganite na mitugo yao ya unduire iria ya tuhu itangiarehire onokio makigarurukira ngai riu koguo ri maonanagia kana mwaiburaga ni marikitie kuitikira kuingira thiini wa njira ya uhonokio njira ya muoyo nikio verse 6 ya Luke chapter 3 riga atiri nao andu acio othe makavatithio ni makona uhonokanio wa Jehova kuguo ni ikinya ria bata muno hari andu aria marenda uhonokio wa Jehova riu ri andu acio ni maregete kubatithio ku maikira na atiri twathi kumwira ehi ubatithio imite iguru ri ni guturia atiri mwakirigire kubatithio niki Koguo harafu kamarika ukagira ko iga wega direda ko macokerie direda mecokerie makero atiriri verse 32 natugiuga ate waimire kuri andu hau ni andu metigagira nigukorwo andu othe ni matuaga kuna ati Johana ari munabii koguo ri makuga riu kirindi giki tone kiaigua kiuria kire uririkana cirora cirro hekaru ini kirindi giki ni kiaigua kiuria kiria tukuritie na ni kiaigua kiuria kiria tuurio riu tungithi tumwire ati uhoro ucio wa Johana uimite kuri andu riu ha twina thina tukuigira thina wa thina munene ha he Jesu aratuuria twaregire kubatithio niki na ha hari andu tungithi kuga ati Johana ati uhoro ucio uimite kuri andu nitukugia thina tondu andu riu ni megukwishon utongoria witu leadership witu yothe ni gukorwo ikiagirwo bata tondu kirindi giki giothe nikiwi Johana ni munabii iwe niwi Johana ni munabii witikitie uguo mucirika we mucirika riu koguo ri atongoria magikorwo me between a rock and a hard service mwena uyu he Jesu aramuria muregete kubatithio niki ni Johana na mwena uyu he kirindi kiwi Johana ni munabii koguo ri makiuga atia Wendo thikiriria haha ndihathomaga ngai gwe gutheka tondu githikumbe ona ndugi ona atongoria ni merigithagia undu uria moi ekuga atiriri kamhariga 33 magicokeria Jesu makiuga tutiui moigire tutiui very unfortunate makiuga tutiui kuri ubatithio ucio uimite nake Jesu akimera na niri dimwira wathani uria njikaga maundu macio nagu woguo Jesu akimera kianyu ni kianyu amai condition kana agreement you matter mujire giakwa nigetha na ni kianyu ndi mucokeri na tondu ni mwarega mwanjira mutiuiri ni hinga uyu ni uhinga ungikaigwa muhunjia gikwira ubatithio doi kana akwire hihi uguo noguo noguo na ti ubatithio ria wama umenye ucio ni uhingara pre ithwe ahunjia ithuothe aria athomu na aria tutari athomu tondu ithwe amwe tutikiri athomu ya evangelist ithwe ni ngai utuguririe na njira ya roho wake mutheru ndi tweno koguo aria mathiete ukaigua mena ma PhD ma theology they know it
They know it. Gutire mutogori ya wakani thoto na ngikoro doe ni kirimu na ngikoro doe ti mwagiriru gukoro wagitongoria. We all know ubatithio wa Johana ni wakurinda andu maini. Ubatithio wa Biblia ni wagutobokia andu maini. Koguo ri makiuga tutioe kuri ohoro tio imire. Na ke Jesu akimera dioe Jesu makiumanu. Ogithoma theini wa Luka chapter 7 verse 29 verse 30 ni ukuona uhiga munene muno muno wa displayro ni andu aya na nikio mudu mwe wao etagwo Nicodemus agithi kwe Jesu utuku agithi akimuria atiri Jesu ni tuonete na ni tumenyete ati we we murutani na ti murutani wa kawaida we murutani umete kwe gai. Amu gai, kana gotire modo ogeka maodo maria wekaga gai ya tali hamwe nake. Nicodema ale mufarisai, he was a Pharisee. Nicodema ni umwe wale amare gete kubatidio. Nikio Jesu wala muhe ligu horo wabatidio. Jesu wake mwisho udheli ya kumurara, akumwira ke guire Nicodema. Da kuira tiri o mama. Mudo waka usiaru ligi. Asiaro ne mai na roho dakono thamaki ucio ahunjia thikiririai reke itwire andu horo ama mundu ure witikitie Jesu angiaga guciarwo ringi ni mai acoke heo keheo kia roho mutheru dakono thamaki wa Ngai kwoguo kwina ni ukuina kanithaine kurugaruga ni ukurugaruga cieko ni ugwika na nikiorona andu a Ngai mena mitugo miuru muno nginya tukamakaga tondu aingi maroiga ni ahonoku na ni majabasi ni aganu ona atongoria angi mareita mabishobu ni andu aganu matire na roho wa Ngai tondu ona angi ubatithio wa wikiuria matiagire na opportunity ya kubatithio na ubatithio wa ma wa Biblia meharirio ndo uka kwa Jesu maihurio na roho mutheru makoragwo matongoretio ni roho mutheru angi they depend on their knowledge understanding of the word kogo marathie na uge uria uakwaya go college kana kuria kugi na kio uri thie wakora mundu akwira atiri tigite gucamanya na muthuri umwe murata wakwa muthuri ucio ri ni ndimuwe ari muhunjia thini wa kanitha umwe mainstream guku Kenya miaka miingi muno muthuri hete gitio akinjira akindugamia hindi mundu ima supermarket timu akigeithia akinjira uturaga atia ngimwira nduraga wega mwathani ni mwega na wamenyereire akinjira haya ugaga oguo ngimwira niguo njugaga mwathani akinjira nie ndatiganie no horo ucio no ni ndathire ruraya na ngithoma muno miaka 12 kuguo ngithoma nginya ngimenya gutire kindu kiu gitagwo mwathani utigire gitagwo mwathani ni kuheani utuhenetio tondu onari muhunjia onari muheani kirira na kiugo kia Ngai ndaihuritio na roho mutheru na nga question ona ndari mubatithie na njirire yagirire Wogu wali, rekei tuto meki goki ya gai. Johana aroiga atiriri. Johana we mwene. Johana mubatithania. Aroiga atiriri. Leu kioria Jesu nwe wolia. Adikiriria, Johana aroiga atiriri. Na adua ya ne maiguire. Adua ne maiguire Johana akiuga. Na shugoishi kia deko, negeza na wena anie, tutikagia na kegwatio. Dilado maa Johana emwe, kamuhaliga 29. Na neguthi na abere guthoma hanini hau uguo kamuhari kauga 29 ge kuga atiriri nginya 34 ge kuga atiriri muthenya uyu ungi akiona Jesu agiuka arorete kuriwe akiuga atiri one igaturumeka Ngai karia ga gutwara mehia ma kirindi uyu nowe ndoigire ati thutha wakwa niguguka ungi mbere yakwa nigukorwo ari kuo mbere yakwa na ndiamui ona nie iguo aguokire Isiraeli nikio ndokire ngibatithanagia kana ngibatithagia andu na mai Jesu akiono ni Johana agicaitwo akirwo ne igaturumikage o no we ndamwirire ni ariuka uyu niwe ndwire hujagia miaka yongoretwo ngihujia weruini ati uyu ri nigetha aguokire Isiraeli ri nikio ndokire ngibatithanagia na mai koguo kubatithania ri tokurinda rindaga andu ali dagado nigetha maguokirwo ni mesia agiuka hindi ya mbere kogu kubatithania ri
kwale na mini na kwani mekaga sense tondu andu aria mabatithagio ni aria mareharilia maguririo mesia nigetha aguokire Israeli nikiondokire gibatithanagia na mai agagithina be akoigatire Johana akoigatire kamuhaliga 32 ona ke Johana akiheana woira akiuga ni nyonete roho mutheru agiikuruka akiuma iguru ahana ta ndutura agiikara iguru riake na ndiake mwe ona nie ede uria wandekirie gabatithanie na mai we ni anjirire atiri uria ukona roho agiikuruka agiikara iguru riake ucio niwe ubatithanagia na roho mutheru nake na ni nyonete na ngoibura ati uyu nowe muru wa Ngai Johana roiga dia mwe ende uria wandumire riu kiuria ni giki ubatithio waimire na iguru kana waimire hau no ri turacirira aroiga atiri uria wandumire uriku ithe witu uria wandumire ngabatithia na mai nigetha Jesu aguririo Israeli ucio ri ni anjirire akinjira atiriri uri ukona roho mutheru agiikuruka oimite iguru atariita ndutura ucio ni mubatithania Jesus is a baptizer. Johana tumwitaga John the Baptist. Aratu hehe na mubatithania ungi. Ucio Jesu niwe ukabatithia andu na roho mutheru. Tuguthoma uti umuthi tuguthoma gicigo kingi. Kironania Jesu niwe mubatithania wa kubatithania na roho mutheru. Koguo ri hena mubatithio meri, ubatithio wa mai na ubatithio wa roho. Ubatithio wa mai ri Ngai ni atikiritie pastors. Ni atikiritie bishops. Ni atikiritie reverends. Ni atikiritie apostles. Acio othe mabatithia andu. No ubatithio wa roho mutheru ndukahenio ni mundu. Ogu andu marekwo tu maundu ogu ati ni kugwa maragwa ati ni roho mutheru marekwo. Acio ni mathara, macio ni maheni. No makubatithia na mai. Yes, aplicasa. Kana ri ikinya ria mbere ria kuonania ni wirirete nigetha nake Jesu aguthuthurie ngoro-ini yaku akuhe kiheo kia roho mutheru. Jesu aguitiririe roho mutheru. Koguo ri tumaundu tutu rona ndu magikwo ugu magikwo ugu magikwo ugu ri tu ni maheni ni sarakasi. Icio ti maundu me muoyo-ini me mubango-ini wa Ngai hatiri kindu ta kiu kiandikitwo thiini wa Bibilia. Na andu ni fani andu ni mahenagio o makionaga. Andu mahenetio niki? Areiga Jesu akoiga atiri ni tondu ni maregete hinya wa Ngai uria umanaga na kiugo giake. Andu macaritie arutani akumeraga maundu maria marakenio nimo maria marenda kuigua no ni hari na kiugo kiake. Arata Mwathani njira ya kwiharĩria ni gucaria nginyo cia Jesu tukoragia Jesu ni ekire uguo nikio lesson iyo muthura mitabuata nyayo za Jesu. Follow the footsteps of Christ. Jesu ni abatithirio ona no nginya abatithirio wa Jesu abatithirio niki kwahanikire iguru rikihinguka roho mutheru agiuka akimuihura riu kuguo kubatithio ri ni ikinya ria mbere ria kuhariria mundu nigetha amukire kiheo kia roho mutheru na gitiheanagwo ni andu it ego the spirit of Christ ni roho wa Kristo. Kristo no abatithagia andu ake na mai muhunjia no muhenie ni wirirete na kubatithie. No Jesu ndungimuhenia ndangiheneka koguo ni athomaga ngoro citu akamenya uyu ni njuguna uyu ni kamau uyu ni miri uyu ni John akamenya aya ari no mabatithike riu na roho mutheru koguo akamahe roho mutheru koguo ri ungikorwo ni ukwenda roho mutheru tiga guthii Uhuru Park ati tondu so and so ni etwo tiga guthii Kirigiti ati so and so ni aretana na gikero na miugithi guku tiga guthii kuguithio kuguithio ni hinya wa daimono kou tigo hinya wa Ngai thii riu uthii riu wirire mehia maku wire pastor batithia ta uria Jesu abatithirio agituonereria uria turibatithagio uria oigire thii ithini wa thii yothe muhunjia uhoro uria mwega uria wakuwitikia abatithio wandikiria hau ri ugwe maruini uthaithe Mwathani nake Ngai mwene hinya wothe Jesu Kristo ni egukuihuria na kiheo kia roho mutheru. Nake Johana aroiga atiriri nindamuonire nindonire roho mutheru agiuka na ngimenya na ngiuga uyu niwe ubatithagia andu na roho mutheru na ngiumbũrĩra andu ngimera uyu nowe mũrũ wa Ngai. Ngĩrĩkia nĩngwenda kũrĩkia ndikwenda gũgũikaria mũno nĩngwenda kũrĩkia ngwenda kũrĩkia na ciugo ciĩ haha
titope kituwa nina. Eno netuwa kwa viyaga na yonabere kuguwa huji. We hariri. Get ready. Leu neithwe na kigoki ya gai. Idhwa hujia na kigoki ya gai. It is preachers versus the word of God. Netura hujia kigoki ya getali. Netura hata ura bibiria ulea to kweda. Kana tura amithoma ulea iri. Nigeta tukeradwa gai. Alea male liria kukuthi muoyo ini ulea bibiria roi. Ha he shiro gwa shiro. Ne Jesu na dhulia ya. Matthew chapter 15, na shirogwa shiriru hau, verse 14, ni hogweda kudoma. Verse 14. Matthew 15, verse 14. Kugatiriri. Matigei, ni atogoria atumumu. Na mutumumu wage togoria mutumumu wage. Magwaga irima o eri. Neke kwa dhuka, li utone kwa dhuka. Jezu waroiga matigei. Hesira wa shira guo. Gatagate kadoa ya farisai. Na adhejeri igai. Na adhuri ya kanitha matukuini ma Jesu. Masi ilagira uhoro wa kule ilio na moko matali madha vye ceremonially. Magi question na ajere ya maheiro dea make nilie. Arutu mage di magi kora Jesu. Maka mwira rake hukwilo muadhani. Avalisai na aduwasi umuku wa ragia nao. Mati nake na niugu wa merile. Jesu wake mwira matigei. Asio nea togolia atumu. Mutogoli yule kutogole tiyele. Atuwekaka niarona li. Atuwekaka ni arona agikoro agutogoretie otaulea madiko mwigite. No agikoro agutogoragia na ulea mtu wa wakiora mwira. Usio nege tumumu. Usio tigana nake. Na lewe lekei mtu puti tu task. O nani? Nehura giruodi mwenendo. Makaji ulea shulia siya bibiria. Na nekio digete kila kulio siya siyasa. Todili mwana siyasa. Makaji ulea shulia siya bibiria. Muhu ujia hanoro igiri ona. Ona leu nejulio. Nengosho okia. Ata kire nina na ugo dhoma. Ndila dhoma kiyo. O akire oku huburia bibiria tu dhomi. Kuhu wale. Mutogolia neonaga. Natue wonaga. Kigoki ya gai ne udheli. Kira kwa tere hedele ya gai. Alidi ya kigoki ya ke. Natumia kwa. Daudi ya roiga atiriri, kiugoge ya kuri, netawa, umule kagira makinya makoa, neguo udheri ulea onyo na giajira. Woguli, maithoma ya tuwe na mole, mationaga. Maithoma ya ogi ya takuwe ya mationaga, nedele ya duma ya oka, dule kedu ugiona na uhaba atiri yogu, uhaba atiri yeta mutumu. Nolele, gai nedo hawa ya kawa kenada siya keli, orosi nere, ne atule hagiro deli. Atulehero theri akawekira maitho maitu tukanjiriria kuona uyu ni muti tukoneno ni ngombe tukoneno ni nyeki tukoneno ni mugunda tukahota gwika maundu maria twagirwo ni gwika tondu maitho maitu ni maihuritio na utheri kugu maitho ma Kristiano ne kuihurio na utheri wa kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai nikio kimuri gia kumurikira andu Ngai na nikio marerwa tulerwa atiriri ona uge wama riu ria tukugia naguo ukuma kiguini kia Ngai mundu othe utegutongorio ni kiugo kia Ngai ageciragiria na akaheaga andu kaundu karege gutuma matheke na makene tondu riu ni drama ire ku makanithaini maingi arerwa atiriri mundu ucio ri ni gitumumu nawe ungikorwo wi mutumumu wi mucirika unyitwo guoko ni mutumumu inywe ri oirima riu ri tureharirie ki andu Ngai. Tureharirie tondu Jesu ni aroka. Murata witu ni atuhete noti. Aroiga ni guka. Ni guka kumuiira andu akwa. Nigetha haria ndi na nyumba giake ho. Agikorwo murata waku ya Amerika akwira ni guka ni wiharagiria. Ni uharagiria nyumba na ukaharia maundu maku. Na ugithi kumutunga ugathi kumutunga wina nguo theru na maundu mega ri. Ugacaria ngari ona ngoro nduri ugakombora ngari ya murata ngari njege gwitika ritwa ri. Ugo Jesu ni araba tarawi hariri. Uge hariri yate na uduwa kuru mirira makinya ma Jesu. Todo Jesu tugire he reads by example. Jesu atogoragia na jira ya gotuwa nereria. Kwa murathi mwone gai na mwekewega. Niona nini kuhariri ya dire hariri ya. Niede murtu wa bibiria.
Niye ndire murumiriri wa dini kana mudu niye ndire murumiriri wa kigo kia ngai giki nikio numagira ndirumagirira dini dini ni na morutani macio andu ni mari na morutani mao no kigo kia ngai giki turerwa tiriri nyeki ni umaga ona mahoa makahoa no kigo kia ngai ni gia gutura tene na tene tuika murutwo wa kigo kia ngai ona githia kanithari tuika murutwo wa kigo kia ngai Jesu ni akwendete Jesu ni murata waku ekire maundu mothe maria magiririo ni gwikwo nigetha ukahonoka na riu ri ni aroiga there are conditions na tutingimugarura ithwe no atugarurire no ithwe tutingigarura Jesu tumwire hau Jesu ni wathie muno na tutingikara kiama ogyo the kwe ciama ciana ikarwo thiini wa history thomaga nginya ciama ingi cia Nikea ikandika watho iga ciama ingi cia Riangaku ikandika maundu creed ikandika mawitikio ikandika maundu macio mothe ni nonsense maundu macio mothe ni matuhu tondu gatirĩ bata wa tuikare thi tucirire kiugo kia ngai he bata tuikare thi twicuranie uria kiugo kia ngai kiugite tukithrumirire kio gike nie ndirumagirira dini nie ndirumagirira muhunjia nie numagirira bible ihoya riakwa ni atiri onawe tuika murutwo wa bible rumirira kiugo kia ngai na ni ukona ngai tondu ngai ni mugurie thiini wa kiugo giake na ndukerwo ni mundu ndungitaukirwo warikia kubatithio warikia kuihurio na roho mutheru thiini wa Luka 24 verse 45 na hau ukururire wega iroiga atiriri he will open up your mind to understand the scripture roho mutheru niguo irocio kuruta ekuhingura meciria maku akuhe ohoti wa gutaukirwo ni kiugo kia ngai mwathani aramurathima mwike wega na mwende na muno makiria maundu mothe rekei tumurumire angikorwo wi hau na no wende gukinya makinya maria Jesu akinyire angikorwo wi hau na no wiguite uhoro mwega na ni wendete na ni urenda guthura gutuika murumiriri wa Kristo Jesu nigetha witagwo disciple of Christ no nyende kuhoya nawe woguo ri gukuria ugie na kahinda kanini ka dagika imwe twire mwathani uguo urenda angikorwo wi hau na nduri wahonoka na no wende kuhonoka no wende kwineana hari Jesu ni ngwenda opozi dagika imwe twire mwathani akwamukire akuhonokie na gwike na guteithie wike uria kwagiriire ni gwika ongo nduri mubatithie ubatithio nigetha uhote kugia na hinya wa kumwira mwathani riu njetereire kiheo giaku Jesu batithia riu na ubatithie na roho mutheru rekei tuhoye ithe witu na ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uyo twendete muno nituoka mbere yaku mahinda-ini maya tugucokerie ngatho ni tondu ni waria na ithuĩ kuhitukira he maandiko maku matheru eroreri akwa haria hothe maruma ndamaneana hari we twendete muoyo mwathani twendete gukana gutunga hindi ya uriguranirio hindi ya keri ni twendete guturania nawe ni watugurire ugitukwira na ukiruta thogora wa thakame yaku na ni tuhingicitwo ni uria muru ona kungitukahingicwo kugerera kuri atongoria aria matutongoretie turahoya tutuike arutwo a bible na muno makiria twarikia gukinyukia makinya maria magiriire ta ikinya ria kubatithio nigetha tuharirio gucamania nawe mwathani utuihurie na roho waku mutheru angikorwo he mundu wa gwitikira ihinda-ini riri mwathani mwamukire mwikire listi-ini ya ciana ciaku thiini wa ibuku ria family yaku mwathani andika ritwa riake turathime ni twakuhoya o nginyagia muthenya uria ungi wi mbere itu tweigana twetiganiria moko-ini maku kwenda gwaku gwikike ihoya ria winyihia munene kugera he Kristo Jesu mwathani muhonokie witu amen thank you edo ine ngai na murathimo.